kura. Hindi yo ofitha wa borithi uria uragwetanio na gwikia mukebe wa gasi ya kuruta maithori njukua-ini iria iraikaritwo ni Martha Karua niahingiritwo thikũ 10 irumande. Na ta uria Helen Maina aratariria thiini wa riboti ino, igoti riuritio rimuhingire ni undu wa ugitiri wake mwene. Kuratumukire nditumorano mucemanio-ini wa kambeini uria uraharĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Gusii uria wa atumia tu na muoroto wa kumathira ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya kuna. Mucemanio ũgĩtongorio nĩ munini wa Raila Odinga, Martha Karua. Nditumorano iratumukire o Karua arũgama kwarĩria mucemanio rĩrĩa ngasi ya gũita maithori iratumukire hema-inĩ ĩrĩa Karua na atongoria angĩ mararĩ. Gĩthagathago gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ atongoria a kaunti ya Gavana uria urehera James Ogwae na uria urahuranira giturwa kiu Siba Rati makiruta ndumiriri ciao mari kundu gutiganite magikomithia giko kiu. Arati na Ogwae maroria borithi meke mituki na gutigirira ati ekwirwo ni maherithio. Is extremely unfortunate. I do hope that what has happened when the gate was broken down, of course the youth went in and the place was filled with fairly unruly youth. I sincerely apologize on behalf of the Kisii County residents to Mama Aida and Her Excellency Martha Karua for what happened. The terrible incident that would have happened yesterday, other than the donation of the tear gas. All the people believed to have orchestrated the assassination yesterday must be brought to book. Obitha wa borithi Josephat Makori uria uragwetanio na giko kiu ni akinyitio igoti-ini ria Kisumu na kuhingurirwo thitango. Makori ni akanite thitango na kuhoya arekererio na bail akiuga mutumia wake ni muritu na ni aravatara uteithio wake. No mwena wa thitango uhoete Makori ahingirwo makiuga muturire wake uri ugwati-ini na ati arahonokire ciarera kuma moko-ini ma muingi uria urari na marakara na uria uramuhurire bara ya githigi na kumutihia. I will therefore order that he be remanded for 10 days for his own security. OCPD wa Kisii Central Peter Kimani ni ekirite mukode ati mwikoiro ni obitha wa borithi station-ini imwe ya county iyo. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.